rutite guku uria mwero haha ni mwecimu Kinyanjui twina mibango miega ya guku ni tuthondekete macukuru maria matigarite marari Kirenga ni ndamwira ntuko tumarikitie kumaka uria tubangite tutanakinyia mwaka uyu tukirikireria wa keri maundu maria maturehete guku muthe ni basari ino nyanjie na basari aciari muciari wothe warari Kirenga ni uwi basari tene kiheanwo kurakoragwo ni tari hinda ria kunyururia aciari aciari marokiragio thaiko ikomi cia rucini nigetha uke cukuru ikare kirathi-ini weterere muheani wa fomu ugikio go rucini thinacara ukerwo fomu ni ciathira aria moka igana kana magana meri moka magana meri andu kibao makanengerwo aya giothe makaga uria wanengerwo aronaga basari ya 5,000 kana 2,000 aya ngimweterere mwaka mugima na mundu ndegukite gucaria basari ni mwago ni thina na ciana cie nyumba ujire mundu ikarire giti ta giki tuikarire agoka akamubango guo na njira iyo ni ateithitie andu turagarura basari koguo nyita maundu ma basari ya kaunti ya Kiambu riu Kimani Wamatangi gavana ira twamurehera wa mbere gutire mwana wa kaunti ya Kiambu ndi gavana na ni tuhitukitie na niguo tureka ukaheo basari inyihire ciringi 5,000 o mwana ni kinya ria mbere ria keri turacoka turaiga oro mwana muciari wena ciana kana ni 5 wena cio ithuĩ turaheana basari itu maita 5 mwaka umwe koguo we muciari umwe ni tugwathiriire ati ni ukuona basari ya 25,000 mwaka umwe ogo wena ciana 5 basari ni mweri wa keri basari ni mweri wa kana wa gatandatu wa kanana na Disemba umuthi ni ndoka na ceki cianyu ni ngumuguciona ni ngucietanira na njitanire mwe ina maritwa nigetha muone mutaratara wa mbeca uria turaheana ndoka na ceki na ndina fomu tugutigira Kinyanjui nigetha kuma nake kiumia giki kiambiriirie andikithia aria matanona nigetha mweri wa kana na acio makona basari ndehe ingi acio makona wa gatandatu ndehe ingi makona wa kanana ni turathie wega turaiga mwana wa single mother ta Kinyanjui ni gwa igariu ni atwikire wa single mother na ta Kimani Wamatangi acio wona woni wa single mother kana single father mukonia kamite kana mukonia Kinyanjui acio ndiranengera o mwana wa boarding 10,000 nigetha thia thome ndagatindage matatu-ini mwana ucio agicoka ati ni muingate na ndari mundu arathi wa kumutetera kana tugo andu itu turaiga mwana wa ngoriai mwana wa ndigwo tari ithe kana nyina mukonia kamite ya basari ciamani kana Kinyanjui manyonia ni uyu form 1 kana form 2 kana 3 haria arahoera basari ngamunengera kindu gitagwo scholarship tumutume arikie guthoma na ndimuthomithie nginya arikie university nigetha mwana ucio ona ithuĩ tukaiguaga ati mubatari ucio ni munyitirire tu hamwe andu itu nikio tubangite mibango iyo ndiroigire mwana wothe wa guku kinya ciana ici murona irathoma cukuru ici ndiraka turoigire gutire mwana ringi tugwitikira akinyagerio mathina ma nyina kana ithe thiini wa kirathi akaremagwo ni guthoma kana tugo andu itu ni muronire ndiroigire kana turia turatonya cukuru ici ndiraka ka mutumia wa gukurari Kirenga uria magia ivuti kana ka mutumia guku uhuragira aria angi nguo nigetha gwake kurio mwana wa mwanake wendagia thambutha haria matuka-ini iria cia kwendia 10,000 acio ndiroigire wona macemania ciana cia andu acio na cia itonga irathi ici citu ni kindu giki ngiuga mwana ucio wa mutumia wa kurimia ivuti acemania na mwana wa Njuguna wa Kivuli na Njuguna wa Kivuli na Kikuria riu ndaragiciara ringi macemania guku thiini wa kirathi ciana icio agakora kindu kia mbere aigeirwo bakuri kana gikombe gya ucuru wa vitamini thikonya kiumia atekurio ngiuga mwana ndakanorio mutumia uri magia ivuti ndakanorio kana ni ari nguku kana ndari nguku gwake thikonya agagatherukira itumbire akaria guku thiini wa kirathi ndakanorio kana ni mararire kwa muci na kana ithe ni ari ng'ombe kana ndari ng'ombe muthenya wa ramithi ni muthenya wa iria hari ciana ciothe ciana icio mwana ucio ndakaga guthoma ni undu wa ng'aragu ya nda tu hamwe andu itu ndiroiga kana kau na inyua ciari munyite haha
ndukanerwo ringi wathie cukuru na mwalimu witu haha ntuma na ukuria thiini wa cukuru ici ndiraka gutire mwalimu ringi wa bodi ati muciari arute mbeca nigetha mwalimu arihwo arimu othe nengerwo maririhagwo ni Kimani Wamatangi. Turongerera turaiga tondu arimu magirire ni gukorwo magithomithia ciana ici mena ugi mwega wi iguru na watho ugaga mwalimu wa guthomithia ciana ici akorwo ena diploma. Kwi arimu aingi aitu matakinyitie hau ni ndiramabangire mubango kuria gwetagwo Mount Kenya University na ni bangite uria marihi meguthie. Turamoya arimu o gikundi kia igana othe ndiraamathomithia tuhu agie na diploma agiuka guthomithia mwalimu ucio ni mwega. Ni turathii wega andu aitu ni twana tu ndiramwirire riu kuri hingagwo cukuru kana gakaregera cukuru guka mucii ni mwi niki tugikinyia mweri wa kana ndiroigire turagaya irathi ici ciothe murona ndiragaya zone 4 cia Kiambu, zone A, zone B, zone C, zone D. Ngoya cukuru umwe o zone ngaka swimming pool, ndaka swimming pool mweri wa kana o zone ngagura bathi imwe riu twana Saturday ukaigwa twamwira riu umuthi mathi turathie swimu ni twanyitana waigwa gakwira turathie swimu kamenya gathi gwika atia gathie gutuvira mena group ya Kimani Wamatangi no inyuĩ kwanza inyuĩ andũ aku mũkũrarikĩre Ngai inyuĩ mũtigokage swimu inyuĩ twanyitana inyuĩ mũtigokage tondũ inyuĩ mũtiĩ gũswimu no twana twitũ nĩ tũgũke tutigũkena. Nĩ mũrona twana tũu twĩkĩrĩte uniform njerũ twĩ tũthaka nĩ mũracemania na tũgũkũ mũkona nĩ kana kega kega karakenio nginya nĩ gũthoma githĩ na ndĩrakena ngoro-inĩ yaku ona kana kau ge kega ĩni nĩkĩo tũraigire nĩ tũgũcenjia maũndũ ma gĩthomo tũnyitĩrĩre ciana na ũcio nĩguo wĩra tũraruta. Twaima haha tũgũthiaga kũhingũra matawa harĩa Nyambarĩ. Tũraigire matawa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nginya tũbarabara tũtũ tuothe twa gũikũrũka tũrĩa twagũthiĩ ũguo gũtirĩ kabarabara tũtarekĩra matawa. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanjui wona ngĩkũrehere matawa maya tũkũrehe round 2 ma mweri wa kana na ma mweri wa gatano mũico-inĩ uhakikishe kwanza itũra rĩrĩ barabara ĩno wothe waiga nĩ njega ithiĩte mathukuru maingĩ harĩa ona tũkĩmĩcaragĩria ũrĩa tũkũmĩthondeka ona matawa mega ma solar kila mahali. Matawa maitũ nĩ mega tũrekĩra matawa ma solar mũkĩhe wĩra ndĩrathire ndĩrakora tũbeca tũrĩa muonaga mũkĩrĩhio gũkũ mũndũ wa Kĩnyothi arĩhagio 1000 mũndũ wa Kamũkawa 2000 mutumia thoko-inĩ kĩbaũ ciracokanagĩrĩrio ũguo nĩ andũ mũthurĩte mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra haha wega na nĩkĩo niĩ njokagĩrĩria Ngai ngatho ngakĩmwĩra Ngai ndwaheire nyama ndwaheire maguta no nĩwaheire kĩ aha niĩ ndĩraũria andũ aya ta we ta hũra ithabu atĩ mbeca icio cia andũ acio othe andũ a gũcarĩrĩria igĩtuĩka atĩ irarogotwo igacokanĩrĩrio ikarĩha mbirũ ya thitima milioni 700 mwaka ũmwe milioni 700 mwaka ũmwe na mũruti wa mbeca icio nĩ mũikari wa gũkũ Rarikirenga uthiaga ndoro-inĩ gũtarĩ barabara ũgeraga gũkũ nduma-inĩ gũtarĩ nginya tawa na nĩo mararĩhĩrwo mbirũ ya milioni 700 rĩu nĩ ithabu rĩako gwaka na rĩa kũhĩtũka. Ndireheria mathabu mothe ndĩroiga matawa maitũ ma mabarabara-inĩ ma kũndũ kũrĩa kũngĩ kwa mũingĩ nĩ ma solar na thũngũma nĩmo mahũthĩraga na nĩo me mbeca gũtũkĩra tondũ tawa ũcio mau mũno tũrekĩra harĩa wahaicio igũrũ wanyua riũa mũthenya ũtukũ ũgakana rũcinĩ ũkehoria mũthenya ũyũ ũngĩ ũgakana mĩaka ikũ mbeca icio cirahonoka mĩaka 10 nĩ ikũruta wĩra ũngĩ mũingĩ mũno. Rĩu niĩ haha niĩ ndĩramenya thiĩ rũrĩa tũtigĩtie thiĩ rũmwe na inyuĩ haha na nĩ ndĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩnyanjui tũbangane tondũ rĩrĩa njĩrĩga gũkũ tuokire tũkĩrehe mbembe fertilizer na tũkĩrehe mĩtĩ no nĩ njũĩ ti andũ aingĩ monire mbembe cirĩ o thito kana nĩ mwahandire fertilizer nĩ mwahũthĩrire kana mũigĩte mwetereire nĩ hũthĩre. Rĩu koguo no mũthenya tũroya Kĩnyanjui tũrĩkanĩre nake mũnjĩre na iko gĩikaro nĩ haha njoke ndĩmũitĩre fertilizer ndĩ nayo ya kũigana thĩinĩ wa thito na ndĩmũrehere mbembe na mĩtĩ ya avocado na njoke nyongere tũcui twanyu atumia nĩtiguo ndongerera tũcui thikũ ici kwanza tigo gũ ndĩracambagio tene ngara tũcio nĩ gavana wa tũcui ũcio nĩ gavana wake ũcio nĩ teke ndĩmũria atĩrĩrĩ thibitarĩ wa Rukuma ũyũ rĩ thĩ ndwambĩrĩirio mwaka wa 2013 nĩ warĩkirio nĩ mũndũ we wĩ haha wa ũhũra mbica ihinda rĩu Wamatangi gavana rĩ ũthibitarĩ ti kũrĩka ũrarĩka
na mutonyage ku thiini mukona wira ucio utigaire meri iri utuko tukirikia by mweri wa gatano goka kuhingura thibitari uyu wina nginya macini wina nginya macini uyu na nivangite mibango nginya gwimikira macini okorwo wi thibitari 100% ndugathie ringi kuruta mbeca kinjavi wigara wa guku ndukuri wa guku to mwandu itu leu gavana wa tucui uyu uracambagio ati wa tucui kwanza ndiramerire tigo muranjitaga wa tucui leu kwanza ni ndirongereire ngurwe cianake mumerie kanyui leu mujitaga wa tucui na mujite wa tukurwe na mujite wa avocado na mujite kinya wa maembe mwenda no gutire hende na ni cio thukuru ciothe ciakitwo no ni njakite mathibitari ma muthemba uyu maya ndeketie mathibitari riu ndirathi kurikia mathibitari matandatu ma muthemba uyu mathibitari manini maya maria manini gukira uyu ndeketie mathibitari 26 thiini wa kaunti ino ya Kiambu na mathibitari 28 ngamambatia iguru kuma thibitari wa dispensary gutwika level 3 ucio niguo wira turaruta na ni moye guku turaturaga uhoro wa ngombo na inegene na nie ndiregaga njiragwo ndina mbeca na ngaga ndina cio tondu ndamenyire mbeca uria ciikagwo ungienda mbeca cia muingi cionekane ingata mikora uingate andu akuria mbeca cia werere uregane na andu aria maraturaga mawabici-ini ati wira wao ni gwetagirira mahurage kandarathi cia vako itariho mundu okonaga ni andikirwo kiratathi akainukia milioni kibao na ndanaruta wira twa mwandu itu nikio murona mbeca ikionekana nikio murona mbeca ikionekana riu wira witu ni uguthie wega na nie ndinjui ni tukubanga kaunti ino itu ya Kiambu koguo tukirikanire Kinyanjui atuhe muthenya ucio nigetha turikanire riria tugucemania haha mukue indo cianyu iti undu mwega riu tucoke tukiuranie riu tukiinuka tondu ithaa ri hakuhi gugithira riri ria hwaini twambe tuone ceki tucoke tukiuranie nie ndikurega uhoro uyu ungi wa riri ati nima andu ni maikarie nginya ranjie katia no muthikakinjiria uhoro wa sapa mukinjiguire tha ranji theri umuthi githe tiguo hindi engi twakinyia kiria riu hindi engi ningoka tucire cira munene na githe tiguo riu koguo twambe tuone ceki belete check zetu haya ceki ici citu ciothe ni cia aikaria guku gwitu ari Kirenga na tugutigirira ni cia nengera no ko Mheshimiwa Kinyanjui nioka koguo ceki ici Mheshimiwa ciothe we na kamiti yaku nigetha mugikare the muhakikisha andu itu othe ni maheo ceki ni mukubanga na mugitwire ni atia mukwenda na mukwira andu anyu wa muthia haha hena ceki ingi imwe ya gwikira kuhura muhuri ati uria tuiga niguo gitithia secondary school hena muciari wina mwana gitithia secondary haha uka na ungi na gita eri guka na atatu ndina ceki ya 150 ya ciana iria cithomaga gitithia haha 150 na ndina marito haha ma ciana iria ciothe turihiire nigetha tondu iga gutire mwana uri heagwo mbeca cia nyihira 5,000 nigetha riu no ni wega mwikire uira na koguo muciari wi haha ungitirwo ceki handu wirwo ni ya 4,999 ndukoe ceki itu ni ya 1,000 iria nini muno 5,000 haha iko chairman na timu haha chairman ceki ino ni ya gitithia ni ya gitithia secondary ni ya 150 na ciari mukire hau maritwa ma ciana iria ciothe tuhete ni cio ici na haha uniguo muraini wa mbeca iria ciothe heane uyu na uniguo muraini wa mbeca iria heane ni wega gwikira wira ni hari mwana muhe mbeca inyihire 5,000 aya sasa uguo niguo turithiaga na koguo tutigukenda ningi gwitinda tukiririire marigu haha Kinyanjui rugama tuhuru kabisa aya shikeni hapo wazazi kidogo hapo hivyo tuhure kabisa ga gwikira wira ceki cia kinya cia ihinda riri next week ni ngurekereria Kinyanjui ajie kumunengera fomu cia basari wengi na nijue Kinyanjui ni mundu wiyugiririki githe tiguo ni asante sana mheshimiwa wetu koguo we uko tuhoithie na ugitureke turekererio nigetha tuthie tukahingie maundu mau mangi mutikira thimo ni Ngai okay haya ni ndareherwo haha karatathi ga twana twa kiria twa cukuru uyu witu hena twana twa Kirenga Drama Club ni cukuru uyu twi haha na ndona tukiandikite haha tukega tukwenda tu indo twi haha
deco, costumes, music system, video, camera. Wapi Nkoroi? Ameenda wapi huyu? Haya, sasa tunaweza pata mtu mwingine hapo tu, hata wewe Njuguna. Shika tu hii, tuende naye kwa ofisi. Wapi mwalimu? Sasa mtapangana na huyu, mtapanga naye tuone ni kitu gani utapata kwa hizo. Gabi tudake mwiko kana mumenyerere na murathime na nitwakena ni kumuona tukiona na kiumia giki kingi tutikoni na kiumia kile kingi tutacokete kinyanjua tubangira muthenya uria kwenda ni ngumurehera indo cianyu ni undu mwega ndoitu. Asanteni sana. Rathimoi. Asante. Oya guoko twire gavana abarikiwe ithe tiguo no oyete guoko twire gavana abarikiwe abarikiwe sana. Alafu oya guoko no urwo murugamite no gwo tuikarite oya guoko gwaku uguo ugo ni mweche yururukia wega yururukia ikogwo etia kirathimo kimana kuri kure iguru itho gutire kindu kingi tungihe gavana no tumuheire kirathimo kime tumwitirie nditi wega no oya uguo ukorehete mbere umwire atiri gavana Ngai arokurathima. Oya ringi service ya Kiambu ndakarekie no ria Kiambu yagerire ona gwathi atia no oyete guoko yenda hiurie kahora reha njegeke-ini service ikaraga hau nigetha urugari wa Kiambu wagire wanyita guturite nduma Kiambu ni kurathi wega wi haha uguo riu ikoguo gavana umwire uguo kurathi ona gwathi atia service koimeha ni wathi uguo ini ai wega ni wanyita uguo ona thia githiaga bara kana thie toro cigakoragwo ha ona kirota na Kiambu cigakoragwo ha ni mwete wega soka oya moko maku meri kahora ni waiti uguo sokia thutha uguo ni mwire atiriri miaka ni 10 akiri undu ungi kinyanjuie haha oya moko uguo mumwire atiriri uguo twera gavana ri onawe ndenda kunengera mutungatiri aturikirie na mahoya ndimwire ikinya riu ringi mwathani agocwo andu a Ngai nituhurire Ngai makofi nundu wa gutuma tukorwo na His Excellency Governor wa Kiambu County wa Matangi muthuri urutaga wira hamwe na timu yake na riu ni ngwenda tucokie ngatho ni undu wa Ngai gutuma tukorwo tuhana uguo na ndikwenda kuongerera ciugo ona iriku ni nyetagwo Pastor Anthony Kimani wa Nyororo na gwitu no guku Kirenga reke ituhoe okorwo wina ngofia ni wega gutia Ngai waku ni tondu nowe utuhete nginya ona hinya wa gukorwo twi haha reke itucokie ngatho. Tunaomba sasa tafadhalini, tunaomba tuwe tumetulia ili tuweze kumaliza kwa maombi. Baba itu amatuine Ngai wa Ibrahimu, Ithaka na Jakubu nitwenyihia nyariri-ini ciaku tukiuga ni thengio muno ngatho cia mbere ni undu ni watutumeire Jesu oke thi no na niguo atuhonokie wothe ungimwitikia no agie na muoyo wa tene na tene. Ni thengio Baba ni undu wa kiheo giki watuheire kugerera muruguo. Riu ningi ni tugucokeria ngatho ni tondu wa gugituhe kaunti njega, kaunti ya Kiambu kundu guthaka muno kumaga nginya athamaki ni kaunti wendete muno na ihinda riri Baba ni watumire ugituhutia na ngoro tukiuga ona kaba muthuri urugamite ha mbere yaku witagwo wa Matangi oro murathima mwathani ona hamwe na timu iria enayo ma MCA maitu na timu yake ya wira ona ithuothe aikari a Kiambu mwathani uturathime uthina mbere kuhe gavana witu meciria mega ona timu iria menayo othe meciria mega magutukuria ni tondu ni twiriririe kuona uhoro ucio na ni tuonete na tugekira wira ati kweli wira ni urarutwo marathime Jehova Ngai no kamagitira ona ithuĩ Baba tũraikaria gũkũ uthina mbere na ithuĩ gutuhe wendani ona wa kuigua tongoria aitu ona guthikiriria uria maroiga wega ona kwamukira uria maroiga Jehova Ngai tondu nio ugite ati wathani wothe niwe uheanaga na nio utunete ihinda riri Baba mahoya na meririria ma gavana wa Matangi na ma MCA na atongoria othe uromakinyaniria Baba wa gutwarithia Kiambu na mbere ona bururi witu na riu tugicoka gutigana Baba ngumo na ugoci ciothe ni ciaku ni twagucokeria ngatho Baba witu na twahoya uguo twitikitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariwe mwathani witu amen. Nituge wega naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ riu na hingo ciothe tene na tene amen. Nituhurire Jesu makofi. Asanteni sana.
tuikare ithe aria mena iki rimwire ikinya riu ona inyuĩ mũikarĩte ikarai